Tũgĩthathaũra magathĩti. Thaici ũguo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 24 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatano nĩ mweri 16 mweri-inĩ wa Mei tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ ndĩna ngathĩti ithatũ kama kawaida na ngwambĩrĩria na kũmũrĩka marĩa mahetwo ũritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ici ithatũ. Ngathĩti ya Daily Nation ngathĩti ĩgatarĩria kĩũndũ gĩkoretwo gĩa gwĩkĩra andũ guoya, kĩũndũ gĩkoretwo gĩkĩonekana. Maya nĩ maũndũ monekanĩte mathiko-inĩ ona nginyagia kanitha-inĩ, na maũndũ maya no marecokĩrĩra mũthenya wa ira hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ na kĩrũgũrio gĩa kĩama gĩkĩ kĩerũ kĩrarugũrĩtio nĩ ũrĩa warĩ Deputy President Gachagua. Ngathĩti ĩno roiga shame of political thuggery. Maũndũ maya nĩ maronekania mũthenya wa ira ũkora wa gĩũteti gũthiĩ na mbere, tharĩko iria ironekana nĩ tharĩko cia kũrekanĩrĩrio nĩ ũndũ wa itũmi cia gĩũteti. Maũndũ macio nĩmo mararikĩrio na magatarĩrio nĩ ngathĩti ya Daily Nation. Ngathĩti ya The Standard, Tower of Babel, atĩ ũyũ hana mũnara wa Babeli, na ngathĩti ĩno ĩgacoka ĩkamũrĩka ũrĩa abitha gĩthirikari makoretwo makĩaria mĩario ĩtararingana, no rĩu kĩeha ateti no makĩaria maũndũ maya matararingana. Kĩeha nĩ atĩ rĩu ũrĩa mambĩrĩirie kwaria maũndũ matararingana na maũndũ maya nĩ makũguoyohia tondũ wa ũrĩa gũikaire nĩ atongoria arĩa marũgamĩrĩire security docket kana arĩa manyitĩrĩire maũndũ ma bata megiĩ ũgitĩri. Wathikĩrĩria minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen ũrĩa arathiĩ kwaria mũgarũ na president, nake mwena ũyũ ũngĩ hena Director General wa rũhonge rwa NIS. Ũyũ nĩ oroigĩte atĩ bũrũri wa Kenya tũikarĩte oro ũguo nĩ ta twĩnjaga atĩ ona mĩhaka-inĩ no tũkorwo tũgĩtharĩkĩrwo, ona araria ciugo cia gwĩkĩra andũ guoya atĩ itoi cia kuma kũrĩa bũrũri wa Ethiopia iria ciĩtagwo cia Oromo atĩ ona nĩ cingĩrĩte na ikegwatĩra icigo imwe cia bũrũri wa Kenya. Ũririkane ũyũ nĩ bũrũri wĩna honge cia ũgitĩri, na mũnene wa ũthuthuria wa Kinya roiga kwĩ honge ingĩ cia itoi ciaingĩrire na ikĩhana kaciegwatĩra bũrũri wa Kenya. Kĩũndũ kĩu nĩ kĩratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ya People Daily roiga Gachagua's warning to Ruto on 2027 polls, atĩ thutha wa Rigathi wa Gachagua kũrugũria kĩama gĩake kĩerũ kĩrĩa kĩretwo DCP, rĩu haha nĩ hambĩrĩirie ĩrĩa ĩretwo nĩ njorotano na meharĩrĩria ma nditimũrano nene ya gĩsiasa, na Gachagua agacoka akarutĩra ũrĩa warĩ mũnene wake President William Ruto mũkana akamwĩra rĩu nĩ hĩndĩ tũkũng'ethanĩra nawe na mwaka wa 2027 maũndũ matigakorwo me mahũthũ, ngatigĩrĩra we nĩ wainũka. Kĩũndũ kĩrĩa akoretwo agĩtindĩka kĩũndũ kĩa one term, atĩ kwenda President William Ruto athiĩ o tamu ĩmwe, agĩthiĩ o tamu ya kerĩ. Macio nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na no twambĩrĩrie kũrikĩria ndeto tondũ ĩratarĩrio nĩ ngathĩti ya Daily Nation. Kĩrũgũrio gĩa kĩama kĩa ũrĩa warĩ Deputy President Rigathi wa Gachagua, kĩama gĩkĩ kĩretwo DCP kana Democracy for Citizens Party. Gĩkĩ nĩ kĩrũgũrio kĩrageria na thagathaga thutha wa mĩkora kũrekererio ĩgathararia igongona rĩrĩ. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kũratuĩka gĩkoretwo gĩroneka nĩ kĩreheririe tharĩko ta ici iria ikoretwo ikĩonekana. Mĩkora ĩno kũratuĩkaga nĩ ĩronekaga nĩ ya gũkomborwo na ĩkaheo wĩra wa gũtharĩkĩra na gũcoka gũthararia kĩrũgũrio gĩkĩ gĩa kĩama gĩkĩ kĩerũ kĩa DCP. No na kũrĩ ũguo ndũmĩrĩri wega kũratuĩka itiumĩte cia andũ arĩa marareketie mĩkora ĩno, ndoiga nĩ ĩronekaga wega nĩ mĩkora ya kũrekererio na mĩkora ya kũrĩhwo, no ndũmĩrĩri cia mĩkora ĩno itirĩ irahota gũkorwo ikiumĩra. Na igongona rĩa mũthenya wa ira rĩa kĩrũgũrio gĩa kĩama kĩa DCP rĩrarĩ wabici-inĩ cia kĩama gĩkĩ kĩerũ kũrĩa mwena wa Lavington. Andũ nĩ marakinyĩte tene na marakinyĩte meharĩrĩirie igongona, na nĩrĩo oro rĩmwe mĩkora ĩno ĩrokire tharĩkĩire andũ haha, andũ maramba kũhũrwo, na kũratuĩka mĩkora nĩ ĩrahotire kũhũra nginya andũ amwe arĩa marakinyĩte thĩinĩ wa igongona rĩrĩ, na mũno andũ arĩa marambire gũtharĩkĩrwo marĩa mbere hihi nĩgetha matikahote kũmũrĩka mĩkora ĩno nĩ andũ arĩa mararutaga wĩra, andĩki a mohoro na andũ arĩa angĩ makoretwo magĩthiĩ wĩra wa kwĩyandĩka nĩ gũkoretwo na maũndũ ma social media. Andũ a nenda acio othe nĩ maratharĩkĩirwo nĩgetha hihi mĩkora ĩno ĩgĩka maũndũ marĩa arabangĩte gwĩka ndĩkamũrĩkwo nĩ cameras. Gwathũka mũno, arangĩri a Gachagua nĩguo maracokire kũruta mĩcinga mararathũkia mĩcinga ĩno rĩera-inĩ. No nake Minister wa Interior Kipchumba Murkomen akoiga atĩ rĩu borithi matiretĩtwo gũkorwo makĩruta na kũheana ũrangĩri thĩinĩ wa igongona rĩa kĩrũgũrio gĩkĩ. No ningĩ agacoka akoiga atĩ ũthuthuria wa mbere nĩ ũronania atĩ ĩno ti mĩkora oro ũguo atĩ ĩratwarĩte mbara. Aroiga atĩ aya nĩ andũ a Gachagua na nĩ kũrũa mararũaga tondũ nĩ maraheagwo mbeca, atĩ andũ aya mararũaga magĩthara na mbeca iria maraheagwo. No nake Deputy President Kithure Kindiki nĩ aracokire kwaria na arakomithia tharĩko ĩno, na aroiga no nginya kũgĩa na ũkirĩrĩria wa maũndũ ma gĩsiasa na maũndũ marĩa metagwo ma democracy. Gachagua ona kũrĩ ũguo we nĩ arathire na mbere na kĩrũgũrio kĩu, na ona nĩ arahotire gũtangatha abithaa ihinda a kĩama gĩkĩ gĩake kĩerũ. Ũhoro ũyũ wa tharĩko ti ũhoro mwerũ. Gachagua makĩria nĩ akoretwo akĩrorererio tharĩko, na gĩkĩ rĩu nĩ kĩũndũ gĩcokerete maita maingĩ. Kũrĩ April 6 ngathĩti ĩno nĩ Gachagua nĩ atharĩkĩirwo
na hĩndĩ ĩno atharĩkĩirwo kanitha-inĩ wa PCA kũrĩa mwena wa Mwiki na kuma tharĩko ĩyo ĩkĩke gũtirĩ mũndũ oronoma wananyitwo ona thengia wa mothio ma andũ arĩa matabanĩtie tharĩko ĩyo gũkorwo nĩ monekanĩte wega. Aya nĩ andũ monekanĩte kamera-inĩ, aya nĩ andũ moĩkaine ona nĩ gwĩciragĩrĩrio ateti arĩa mamareketie. Amwe nĩ andũ makoretwo magĩthiĩ nenda-inĩ kuga maũndũ maya nĩ megwĩkĩka, no na kũrĩ ũguo ona ũmwe gũtirĩ wananyitwo nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩkĩo maũndũ maya gũtarĩ nganja nĩ maroneka nĩ maũndũ makoretwo magĩbangwo. Mweri-inĩ wa November Gachagua ningĩ nĩ atharĩkĩirwo mathiko kũrĩ mwena wa Limuru, na haha nĩho atharĩkĩirwo na njĩra nene mũno na nĩ ahũrirwo mũno na ngari yake ĩkĩhũrwo. He handũ honekanĩte hĩndĩ ĩno ya Limuru ona nĩ tendaga kũragwo. Tharĩko ici cia gĩsiasa nĩ ithiĩte nginya kũrĩa mashinani kũrĩa kũratuĩka ng'ethanĩri ya gĩsiasa. Rĩu nĩ maratũmanĩra mĩkora na rĩu ona kũragwo kwa MP wa Kasipul wĩtagwo Ng'ondo Were gũgacoka gwĩkwĩrwo no maũndũ maya megiĩ ngurutano na mũng'ethanĩro wa gĩsiasa. No twambe tũtigane na macio tũcoke kĩrugũrio-inĩ gĩa kĩama gĩkĩ kĩa DCP. Ngathĩti ĩno rĩga gĩkĩ kĩrarĩ kĩrugũrio kĩega, kĩrarĩ kĩrugũrio gĩthaka no kĩrarĩ kĩrugũrio gĩkuhĩ. Nĩ kũratuĩka atĩ gĩkĩ ti kĩrugũrio kinyi gĩgakorwo gĩgĩkĩka mweri ũkĩte mweri wa June. Hararĩ o kũrugũrio gwa kĩama na marangi na marũri ma kĩama. Kĩrugũrio kinyi gĩa kĩama gĩkĩ harĩ hagakorwo na ngeneia ciothe cia gĩũteti. Maũndũ maya magagĩkorwo magĩkĩka mweri-inĩ wa June. Haha rĩu nĩho Gachagua aracokire aratangatha mbara wega na kĩama gĩa UDA. Ĩno mbara ya gĩsiasa nĩ tangathĩtwo thutha wa kĩrugũrio gĩa kĩama gĩkĩ. Ũririkane kĩama kĩa UDA nĩkĩo kĩama kĩrĩa gĩkoretwo na kĩrĩa kĩrarĩ na nĩkĩo gĩkoretwo na uge mũnene wa gĩsiasa gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, na no tuge ona atongoria akuhĩ othe arĩa mathurĩtwo Mount Kenya mathurĩtwo na kĩama kĩa UDA. No kĩama gĩkĩ kĩa UDA nĩ gĩtete biũ na gĩgacoka gũte ngumo yakĩo biũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, na ndariri ciothe rĩu nĩ ironania atĩ kĩama gĩkĩ kĩa UDA gũtirĩ kĩndũ gĩkona gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, na kĩngĩkona kĩndũ nĩ mũnyaka kana tuge haha nĩ handũ harĩa hangĩrwo no hakorirwo he na ũndũ wa mwanya mũno. Andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ maronania matirenda kũigwo ona hanini kĩama gĩkĩ kĩa UDA. Nditimurano ya mbere ya kĩama gĩkĩ kĩerũ kĩa DCP na kĩama kĩa UDA nĩ tanyĩtwo gũgakorwo ĩkĩonekana kũrĩa mwena wa Mbere North. Gĩkĩ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩrĩa gĩtigĩtwo theri-inĩ tondũ MP wa gĩcigo gĩkĩ wĩtagwo Jeffrey Ruto nĩ acokire gũtuĩka minister wa ũtungata wa mũingĩ. Gĩkĩ nĩ gĩtĩ kĩrĩa heirwo thutha wa Justin Muturi kũbutwo wĩra. UDA gĩgakinya handũ ĩhotwo gĩtĩ gĩkĩ. Gĩkĩ nĩkĩo gĩgatuĩka gĩthiro kĩayo gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, na gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrecokera, nĩ kĩũndũ kĩngĩkĩka o ta ũrĩa Jubilee yathirire Mount Kenya nĩ ũndũ wa kũhotwo gĩthurano-inĩ kĩnini gĩa kũrĩa Kiamba. Na ataaramu wa maũndũ ma gĩsiasa nĩ maroiga kĩama kĩa UDA kĩngĩkahotwo kũrĩa mwena wa Mbere North, maũndũ makĩo mothe gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ makinya mũthia. Abithaa arĩa nao maragwetetwo kĩama gĩkĩ kĩa DCP nĩ tuge nĩ interim kana nĩ abithaa anyitĩrĩri. No harĩa ya Cleophas Marara nĩ aragwetirwo rero nĩyo deputy party leader Mithika Linturi, nĩwe national organizing secretary. Hena mũndũ ũretwo Hezron Obaga, nĩwe mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ. Peter Mwathi ũrĩa warĩ MP kũrĩa mwena wa Limuru nĩwe deputy national chairman, no ũyũ nĩ wa kũrũmbũiya maũndũ megiĩ strategy. Nake Mable Owino nĩwe deputy national chairman ũrĩa ũrĩkoragwo arũgamĩrĩire maũndũ ma operations. Angĩ arĩa kũratuĩka mena itĩnene thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ hena Kate wa Rũgũrũ, nĩwe mũtongoria wa kĩbũrũri wa atumia Maina Kamada. Rĩu nĩwe chairman wa kanjũ ya andũ a gũtĩĩka thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ kĩerũ, na atongoria amwe a thiritũ ya Gachagua nĩ mararĩ kĩama-inĩ gĩkĩ gĩkĩrugũrio no matinenda gwĩkĩra marangi ma kĩama, hihi nĩgetha metheme gũkorwo makĩoerwo matacukia maihera nĩ kĩama kĩa UDA. Ũririkane aya nĩ andũ mathurĩtwo na kĩama kĩa UDA, nĩkĩo matanekĩra ngũbia, matinekĩra marangi ma kĩama gĩkĩ kĩerũ. No ririkane no tuge matiethemete mũno tondũ na gũthiĩ kĩrugũrio gĩkĩ gĩa kĩama gĩkĩ kĩerũ, gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩtũma moerwo makinya maihera. Tayari mũmbunge wa gũthukio wĩtagwo Gloria Orwoba nĩ etĩtwo nĩ kanjũ ya ihera ya kĩama kĩa UDA, na etĩtwo atĩ onanie gĩtũmi kĩrĩa kĩngĩgiria aherithio nĩ ũndũ wa gũthiĩ mũcemanio-inĩ wa gĩsiasa wa Fred Matiang'i. Koguo ya mararĩ kĩrugũrio-inĩ gĩkĩ gĩa kĩama gĩkĩ kĩerũ kĩa DCP. Hihi kĩama kĩa UDA no gĩgĩcirie kĩmoere matacukia maihera ona gũtuĩka matinekĩra marangi ma kĩama gĩkĩ. Macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Gĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno nĩgo kũreho system njerũ ya gĩthomo ĩrĩa ĩroka atĩ kũnyitithania maũndũ mothe ma arutwo na maũndũ maya megũkorwo makĩnyitithanio na maisha namba, na maũndũ maya megwĩkĩka kuma mweri wa July. System ĩno njerũ ya gĩthomo ĩretwo KEMIS ĩna ĩroka ithenya rĩa system ĩrĩa tũkoretwo nayo ĩtagwo NEMIS. Mwana wothe waciarwo ririkana bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ aheagwo namba yake ya mwanya ĩrĩa kũratuĩka nĩ namba egũtũra nayo rungu rwa maisha namba. Ĩno nĩ namba ĩrĩa ĩtagwo unique personal identifier, na namba ĩno nĩyo ĩroka
riu kunyitithanio na mutaratara uyu wa githomo kana namba ino ya githomo itagwo chemist uririkane namba ino yetagwo personal kana unique personal identifier ugutura nayo mwana heyo gutura nayo na namba ino no yagacoka kuhuthirwo kuruta death certificate hindi ria mundu ahuruka koguo ni namba yaku na nikeretwo maisha tondu gutura nayo maisha ihinda-ini riu makiria ma aruti a wira 800 mo university riu kuratuika ni mamukirite marua ma kubutwo wira ino mo university ni mo ne university koretwo ina mathina maingi koretwo na ngucanio igakorwo na mathina maingi ma kimbeca maundu ma urugamiriri muru ino ni university icoereire o tondu riboti ikoretwo ikionania ati university ciothe cia muingi ni ikoretwo na mathina andu aya marabutwo wira kuratuika ati nigetha university ikorwo ikihonokia na njira ya kuhonokia mbeca tondu na gutire mbeca cia kumariha mishara na haria ndagweta acio 800 igana rimwe ria 20 ni lecturers aria onao mamukirite marua ma gukivutwo wira ngathi na mbere na ngathiti ino ya Daily Nation. Ndeto ya wamurani wa rugamireria kamiti ya ithurano kamiti ya IEBC nigi yahota guteretha tondu gwicira twaritwo igoti-ini ni cira uria urokirira kwamurwo kwa Erastus Edung the Conta chairman wa kamiti ino ya IEBC oho ihoya riri riria ri igoti nene riukirire kwamurwo kwa Hassanul Hassan no rirokirira kwamurwo kwa Mary Karen Sorobet o domwe na Nderito othe ni marerwo ati matikinyanire gukorwo makiaruta wira kana marugamirire kamiti ya ithurano either ni kuoneka maria thiriti ahakuhi andu aria me thiini wa maundu ma gisiasa kana ni undu wa gukorwo ni maroneka members a ciama cia gisiasa na mundu ta Nderito arerwo ati ndangiamurwo tondu wira-ini wa githirikari tayari uririkane noe registrar wa ciama cia giuteti arerwo tayari ni state officer kana ni muruti wa wira wa githirikari aya na nio maramurikwo muno na gutuika cira uyu ono kirotaga aya na urokirira ndeto ino yothe igie kwambwo na guthondekwo gwa kamiti ino ya IEBC andu aria mathiete igoti ni gukirira ndeto ino ni andu eri hena Boniface Mwangi na hena Kelvin Omondi na reke ngwire thitango iria ing'etheire acio na ndagweta nigetha ucita unyicinyite wega na bemwe uyu retwo Erastus Edung the Con oyo alero ndafati gutuika chairman wa kamiti ya IEBC ati tondu ni arekwirwo ni mundu wa nyumba kana ni muthiriti wa Josephat Nanok uririkane niwe deputy chief of staff wa afisini ya president na Nanok governor wa Turkana oyo the Con niwe wari wakiri wa county koguo gacoka gutuika oyo ni mundu uronekania akuruhene na Nanok na kane muthiriti na ni mundu we wa afisini ya president akero ndangihota gukorwo akiruta wira ta chairman wa kamiti ya IEBC heno oyo retwo Hassanul Hassan alero ndafati gukorwo commissioner wa kamiti ya IEBC tondu mwaka wa 2022 ni arugamite kuranira gite kia ugavana kura mwana wa Madera na arugamite na kama kia ODM gutoekaine ginya kana muthenya wa muthi no mumemba wa kama kia ODM tondu gutire kwagia na report kana niwe mire kia maine gike no muno Hassan ni ukuririkana ni umwe wa andu aria makugirio ndagika ya muthia shortlisting ireketie gwikwo he andu atandatu aria makugirio makirehwo maritwa mao magareirio kawaru maritwa marehetwo tuko umwe wa aya ari uyu witagwo Hassanul Hassan ni kiondu maroiga kiundu giki gia gutuika atiritwa ria kiria kugirio andu aria giothe mathathauranitio ni kuri andu maroiga aca mundu ndabatie gukorwo agitungata ta commissioner wa kamiti ya IEBC heno uyu retwo Mary Karen Sorobit uyu ndakinyaneire aria mathite igoti niguo maroiga ati tondu atwire executive director wa kiama kia Jubilee na giki nigiti anyitirire miaka 5 ani Nderito ni ndoiga nyarero ndakinyaneire tondu tayari ni state officer niwe registrar wa ciama cia giuteti macio mothe ni maundu me ngathiti ya Daily Nation tugutithia nigetha ngiuka tumurike maria me ngathiti-ini ya The Standard. Haya ni ndacokererio nigetha tuthi na mbere na kumurika maria me ngathiti-ini rucini ruru thaa icio ni thaa imwe gatigaria ndagika 9 ino nayo ni ngathiti ya The Standard ndumiriri tararingana cia vitha nene ya maundu megie ugitiri riu nicio iratuonia ngucanio iria ikoretwo igicece thiini wa kanju nene ya ugitiri kiundu giki ni gitumite kugie na ciuria na gukagia na nganja cia maundu maria makoretwo magikika nigetha tukinye handu haha ona andu ni mararigwo kuria thina toyo maundu-ini megie ugitiri ungigikorwo umite andu makagia ciuria ni ukinyaniria muhoto mwirete go communication kana hihi ni urumbuya wa maundu ona gutakinyanire minister wa interior Kipchumba Murkomen ni aroneka riu akienda gucenjia miario iraritio ni president William Ruto egi unyitani wa migwate hindi no president aroigete ati andu othe manyititwo migwate ati ni marekereirio na magacokio kuri family ciao kana ni mareketwo macoke kuri family ciao president aritie miario no mbere ya president wa Finland na kiuga ati riu ni arutite watho na ati ndeto no ya unyitani wa migwate riu ndikone kana rege president haha ni kugo igiria ati aria othe makoretwo makanyitwo migwate ni marekereirio na makerwo mainukire no
Murkomen akeria muthenya wa USS nene ya TV ya Citizen akageria kuga ati uria president aroigite ati uguo president aroigite tigwa aroigite niguo Murkomen arageria gutwira ona mwena ungi akageria kuga ati uria andu nio matanataukwo ati andu maranyitite ndeto no ya president na njira itario ati andu matinataukwo na koiga president kuga maundu megie unyitani wa migwate ati gaka ti kaundu kamwe na kuga ati netikirite thirikari nio yarutaga wira uyu wa unyitani wa migwate ona Murkomen arakinyite andu akoiga ati president Ruto ndanafatie kuhuthira kiugo abduction ati ndanafatie kugweta kiugo unyitani wa migwate ati president tarahetitie kugo gwarafatie gukorwa kiaria uhoro wa andu matoikaine kuria mari ati ndakahuthira kiugo abduction ahuthira kiugo missing persons miario ya president yone tuthurete ndereti hiyo vio na andu ingi maroiga giki ni kiundu kia witikeri wa mahitia ma unyitani wa migwate maya ni maundu makohetie na andu maundu mamakitie andu bururi wa Kenya tondu andu ni makaretwo makinyitwo migwate makarutwo bathi-ini makarutwo micii-ini andu makoretwo magikwa maundu maya muthenya barigici na magacoka magathio nao namwe aria mathirwo nao ona muthenya wa mothe matire monekana ni kuri angi macokire kuonekana mari orage no ria wari minister wa utungata wa mwingi Justin Muturi akoiga ati miario no yothe ironeka imugarukane ya kuhingisha mwingi niguo thirikari igerie kuhithania mahitia mayo tondu thirikari ni ikoretwo na waganu uyu wa unyitani wa migwate Muturi ni akoretwo akiuga kana akoiga Dithemba 28 ati president arugamite mwingi-ini akoiga ndoyo uhoro oron wa mundu orono munyititwo migwate no riu ningi agacenjia miario akoiga ati manyititwo migwate ni marekereirio nigetha marekwo mainuke Muturi aroiga ici ti ciugo ro uguo na ti ciugo cibati gukorwo ikiario ni mutongoria ungioneka ni ekirire maundu ma uma na kihoto ati ni ciugo githiuro nigetha maundu maya mothe macoke utuika ni mekuhithanio Muturi uririkane ni oiruo rwa maundu maya ma unyitani wa migwate tondu murio wake witagwo Leslie ni erega kunyitwo migwate na kuratwika anyititwo migwate agikuruhanio na maandamano maria mari kuo ma Gen Zs na Muturi anatariria na ni ataririe muno uria murio wake anyitwo migwate atanyititwo ni roge rwa INS acokire kurekio thutha wake tuguthie nginya kuri president kuria thigira-ini wa iregi na acoka kwira president maundu maya mothe president niwe woire thimu akihurira director general wa INS nacio nio macokire gwitikira ati ni manyitite murio wake migwate na hindi iyo thutha wa ithaa rimwe makirekereria murio wake Muturi aroiga ni undu wa uria president ahuthitie maundu maya ati president akuite maundu maya no ritu kana hihi nigetha ndeto ici ihuthanio ati gutire hindi maikarite thi makarireria maundu maya ma unyitani wa migwate thiini wa kanju nene ya ugitiri na Muturi akoiga William Ruto ni aritie maheni hindi ria aritie sagana akoiga ati he hindi ndeto ya njuragano extrajudicial killing ati he hindi maundu ma njuragano cia githirikari maririirio thiini wa cikaro ta ici Muturi aroiga maundu ta macio matire mendwo gukorwo makiariririo tuli ona ndeto eno igi ya munene wa ruhonge rwa NS etagwo Nurdin Haji kiumia giki ni anari mbere ya kamiti ya bunge ya defense kuri araritie miario ya kumakania egie maundu megie ugitiri wa kibũrũri Haji muthenya ucio ni agwetete ati tayari icigo imwe cia bũrũri wa Kenya ni ciegwateirwo ni Oromo Liberation Army cia kuma kuria Ethiopia akoiga ito ici ciri bũrũri-ini wa Kenya kuria ciegwateire icigo imwe na akoiga gutire na mbeca njiganu cia honge cia ugitiri na atio na matharaita maria marahuthirwo ni honge cia bata ta ruhonge rwa jeshi ati matharaita maya ti makinyane ruririkane maya ni maundu maragerio muingi-ini Haji ni oigire ati thaa ici honge cia ugitiri itihetwo uhoti muiganu wa urangiri wa mihaka noyo ati ni undu wa kuhehe guoya munene muno na koiga ati maundu maya matikoretwo makioyo no rituria wagirire ona guoya munene ni Haji kuga ati gwe icigo cia thiini wa bũrũri thirikari itarahota kurangira tondu ni ciegwateirwo ta icio agweta ni ciegwateirwo ni mukora ya kuma na nja tohoro ucio agwetete wa Oromo gutuika ati he kundu kumwe bũrũri-ini wa Kenya megwateire no miario ya Haji ngathie korano na miario ya munene wa mbiraru cia bũrũri wa Kenya etagwo Lieutenant General John Omenda uria onake waritie mbere ya kamiti ya defense Omenda we ndoigire maundu megie unyihu wa matharaita uririkane one mujeci ndoigire maundu megie unyihu wa matharaita ona ndoigire he kundu mihaka ya Kenya ikoretwo ikigirirwo ni itoi cia kuma na nja gukariga riu ni kigeke kiratuma anene a honge cia ugitiri marie miario tararingana marie miario mugaruka na kuratuika giki ni kiundu kiria kiambiriirie kurehe kigagayo kuri mukenya wa kawaida muno ni kimako kunene kuri muingi tondu thaa icio gukwina maundu maingi maria maroneka matirathie wega uhaguku ni ukoretwo kana uhaguku wa ugitiri ni ukoretwo ukionekana thiini wa maundu matiganite micinga ni kumenyekanite ni iraingirio na njira nene muno kuma bũrũri wa South Sudan neno niyo micinga iracoka kuhuthirwo ni ekinae guku bũrũri-ini oho kwina wagagu wigi itoi kuma Somalia iria koretwo igitabania thariko guku bũrũri-ini na taito cia kuma Ethiopia ni ciaingirite kuria mwena wa Turkana igicoka gutabania thariko na ikiuraga andu ona muthenya wa muthi andu amwe kuma thariko iyo
matire monekana mwaka muthiru uria wari deputy president Ngathìti Gachagua ni oigite ati twina director general wa ruhonge rwa NIS utaremenya tondu ni abatie kumenya obere haria mathuguta ma muingi makinyitio ni finance bill kurikana hindi ya finance bill andu ni macokire kumurũrũka magicoka magithii nginya kuria bunge nao borithi magicoka kuroreria andu mecinga no hindi ya Gachagua ni oigite murigo ucio wothe wa maundu maria macungiriirie ubatie gukorwo gikuithio Haji tondu Haji ruhonge ni ruria rubatie gukorwo ke president utaro uria wagiriire afitha umwe wa ruhonge rwa NIS no we ndari wira-ini ni athire retire we ni aroiga ni aramakio ni maundu maria marathie na mbere na koiga ati ni kwagite discipline tondu NIS ndiaragia na njira teno NIS gutire hindi yanoka kurekia ndeto pa oro uguo muingi aroiga we ni kumakaramaka tondu anakorwo ruhonge ni rwa NIS ti andu maragia no uyu ni director general wa NIS oka kuga muingi-ini tutire na ugitiri wa kuigana ationa mihaka-ini kuri mikore koretwo ikiingira na ati tutire na uhoti wa kurangira mihaka ya bururi wa Kenya maya magithie na mbere muingi kundu ta Mandera kuda turukana undu na Masabit aya no andu marathie na mbere na kuga abu ni undu wa guoya mwao haguku wa ugitiri mwaka uyu kuratwika andu makiria ma 20 no mwe ni moragitwo thini wa thariko ni ukuririkana abitha atandatu wa borithi kure mwena wa Garissa ni merega kuragwo na gucoka gutwika ati moragwo ni itoi cia Al-Shabaab no ihinda-ini riu Riu borithi ni moigite ati kunyihirio kwa budget ni manyihirio budget na gikiro gia 25% igikire kiundu kiria gitumite maremwo ni kuongerera kurutu 10,000 mbere ya ithurano cia mwaka wa 2027 Inspector General wa borithi witagwo Douglas Kaja ni aroiga ati ni marengeirwo mbeca na makirengerwo mbeca na njira nene muno nikio maremetwo ni gutabania woyani wa borithi na oho aroiga ati unyihu wa mbeca ni utumite mekore na ihingica ciegie ngari ati rimwe magakorwo matari na vetro o ndumwe na maundu megie gukorwo makigura matharaita ma kiriu maundu maya mothe ma unyihu wa mbeca na maundu macio marataririo wega ni ngathiti ino ya The Standard githi na mbere na ngathiti ino riu riboti njeru roiga ati nuthu ya Kenya mekiraga nguo nguru iria cietagwo cia mitumba nguo nyingi cia mitumba kuratwika ciumaga mabururi ma EU ikoima kuria Ngeretha na ikoima Canada no riu ni kwambiriirie kiundu gitari gia kawaida cia nguo gukorwo igiukana njira nene muno ciumite bururi wa China ngathiti ino roiga andu milioni 2 nio mandikitwo wira thiini wa sector ino ya mitumba aria mandikitwo wira directly kana indirectly aria makoragwo makiendia mitumba kana aria makiruta mawira maria mangita mawira ma utereva na mwaka wa 2023 Kenya kwarihirwo mitumba tani 178 o container ya mitumba uthagwo igoti ria ciringi milioni 1.9 uguo mwaka wa 2023 mitumba ni yarihire magoti ma makiria ma ciringi bilioni 6 gerekia na maria meja wa bururi wa Kenya Dominiki kuma kuria Palestine ni roiga ati bururi wa Israeli kana Israeli ni uragite andu matanyihire 98 gicigo-ini kia Gaza Israeli ni kuratwika ati icoketie thariko iria tungiuga ni njihiriru thutha wa thariko ya Palestine ni maracokire thariko icio nao ni marakite thariko na makoraga mutumia Muyahudi urari na ihu ni kuratwika ati utuku wa iyo Israeli yareire kihura Palestine bara ndito muno na muingi kuratwika watindire uguo unyitete marana ngudi mahuragwo utuku Israeli maita maingi enda kuhurira andu aya ndumaini ona gutwika otherine no koragwo makimahura na andu ni kuratwika mara ire manyitite marana ngudi tondu no kuigwa maigwa mututhuko na waigwa bomu ikigwa riu ndurimenya ningi bomu wengi iri gwaku andu ne maraiga matia komire mara ire maikarite thi matoi ni naku no na kuri uguo andu matanyihire 98 ni makuire na ngikiheri magacoka gutigwo mena nguraro kundu guku nyumba imomoretwo kuhana kari mugunda wa mahiga kuhana tari iganjo mutumia we muritu uyu Muyahudi uyu Muisraeli kuratwika aguthirwo kana akiuragwo agithie kuheo mwana no bahati ni acokire gutharwo agitwarwo thibitari mwana uria wari ndathi ya guciarwo ni mwana wakinyanire mwana ni aruturwo muoyo na mutumia we ni akuire na haro-ini ici ciothe andu 53 nio moragitwo ici ni bara ikoretwo na hathara nene muno 53,000 andu 53 ni moragitwo no waingi aria moragitwo ni andu kuma gicigo-ini giki gia Palestine na bara ici gathi na mbere na kuhiriria na no ironeka no iguthi na mbere na kuhiriria Israeli iroiga ndigũtigithia bara agikorwo hindi ĩrĩa moneka kama hũmũka aya Palestine no marathie na mbere na kumũragira andu macio mothe me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ gĩkĩ to kĩgocoro ũguo nĩ ciugo cia gũtũtongoria nginya mũtũrĩre-inĩ atĩ ti andũ othe meragwo kĩoneki kĩrĩa wĩna kĩo ti andũ othe meragwo kĩroto kĩrĩa ũrotete kĩroto nĩ gĩacokire gũikia mũndũ wetagwo Juthubu thĩna-inĩ amerite nĩ ndĩrarotire andũ aya makĩona mũndũ nĩ agatwatha koguo nĩ wega rĩmwe ona ũgĩka tũmaũndũ twaku ona ũkĩaria ũgatiga kũhithũrania tũmaũndũ tuothe ũgakira tu kinya tũndũ tũtũ kinyanĩre nĩ kũrĩ andũ metũnua tũru mũno hĩndĩ ĩrĩa wamera mũbango waku makaria kaũndũ gakaharagana kũrĩ andũ me ũiru mũingĩ mũno andu mangika maundu haria urathie interview to nginya utinde ukira andu
ke andu magacoka kumenya no wathire wira ucio tondu hota kwira andu mandike ma email moige mundu ucio roka ku uguo ni muici mumwe menyerere muno no ainuke na computer he mundu wiraga mundu ni ndirathie hana kuiga biashara akera mundu ungi ndugakomborithie mundu ucio duka ona duka iri ari nayo ni kuiga twaigatirwo tondu ni gwakoragwo ciura na mbia nguo ciumithitio mundu ucio ti mwega mundu ucio ni morogi ugithie kurora duka iri urathia gukombora ugakora riu uraheo ng'ano ingi ndirathomire rugano rwa magania muno rwa mundu uria atigaga email uhingurite we wabici ukamba gutengera handu kinoko wathiraji no tondu aya mukona wabici ni andu kihokete ri ni sawa ni uguka uthi na bena wira mundu akaingira email ni yaku akandika marwa ma resign na agatumira HR ona ngionete uri ona yaikanga thimu urikire uri nengere rikire namba nawe ru wikune wikire mbeca urihe ikaingira message ya WhatsApp ihenya ya family etana gwinyinyi niguo ona maundu maya andu matuire mekaga mabebe sawa tondu riu Ngai ni utuire hoete mwana Ngai riu ni akuonekanire ugacoka ugeta andu na ti uru rimwe no riu no wega andu merore muno ati utinde ukigirirwo moko nda iguru tonyona ndekihutio titi ukigirwo moko ati mwana onge na ndaraciarwo onge na makaimera aroga ki kaigirwo moko maraire kwa murogi andu amwe meithi manduru unginyua mai ma no kuhuna ni ngetoga tonye wa pogwa man na ni ngetwo coconut jamba karau nengere mwenjerere ndakira gukuona na ni kunjira mwenjerere niki tondu ndirauga no ko ni itimureane ya gwatumia ni ndakira kurana no anairo itakineiro kawana iro ide toy wene ogioliria cio makoneire omali nyamo ici mwana ngera ni ndu wakorwa na kiro indo itabati guko ikene no nuko coko hoi omali acio makoneire mene mwenjerere omanyire no agwika atia kwanyu ni kwega coconut itu ni kwagirite Stacy kwanyu ni kwega Good morning. We mwega mbere nene we mwega Stacy. De mwega fio we mwega. Ni de mwega muno ni. Tuliega vio. Ngoro ni horeru na Ngai ni atwete thayo. Ona ni ucio no guo uira wakwa de mwega fio dire na uru. Uira no to cio warutwo. No to cio warutwo ni ucio wari hau mbere. Na kwanyu ni kwega? Na gwitu ni kwega fio gutire na uru. Wonderful. Na andu agwitu me sawa fio na ni mamugeithirie ira to tutina kiona. No ginya guka sawa fio okay riu ona ni wora kugeithirio ucio guka hanyu ni twendaine ni hari otaro wamenya best yako ni Arif yes ati coconut kwanyu na kutikoru kuu no kuhorera gacie no he family retha mundu mundu wao mama wao orire orire uguo na maguru akiagwo akiagwo kuma 94 ati athire guikarira giti akiehererio handu hagwe hau ri agithie na agithie rifathi kamali roine niyo ndio heikarite ati no ambate kirima kuringana no ri athie to marauga kuma 94 ri yani agwa ahererio giti handu hagwe hau akigwa kigaragara ndagoire agithie rifathi ndari yakwa no arathie marauga kuma 94 marauga na ngari ndi araturikania marathi makimutengerie na nduthi mangumenya gacira kayegereire all right